Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Weta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangunura urekirwo guorio mweru Jehova urotugira. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu muingi muno. Ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroka mbaine. Tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mokunoria ugikunoria Gideonia gitwika jamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo.
aumire mbirira-ini agitana Lazaro akimukunoria kuria ria ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagwita mukunoria ndahoya rikwagirire wana kunoria ndoingi aria makuneketwo wana kunoria ona meshie ngai wana kunoria ndoingi aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria ndoingi aria makuneketwo mokunoria nowe Nijui wanathinekanio ugitunywo mugunda, nijui wanathinekanio ugitunywo nyumba, wanathinekanio ugitunywo benefit ciaku, wanathinekanio ugitunywo ciana, wanathinekanio ugitunywo muthuri ugitunywo mutumia. No Ngai uria twendete andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku, na magetigira Ngai uyu muno, na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari ndungiuma hari uri. No riri andu aria manoiga uguo Ngai witu ni ekite undu iguru ria uturo waku, na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo ni mekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire rucini ruru na ndagika-ini ino na ithaa riri maundu mothe maria ubangite gwika mega nimekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika nimekugacira, project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova na magwate kwihoka Jehova. Muiye Ngai wa githire ni Ngai, Ngai wa Roici Ndamaio ni Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu ni Ngai, Ngai wa Esther Ejo ni Ngai, Ngai uyu wa Ida Robert ni Ngai. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Uyu Ngai wa Mirika Gitau niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Karo Wacuka niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirigitu niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirirobi niwe tuguturira. Andu ni mekuruta uira na makuorote muige Ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira. Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya. Ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya. Ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya. Ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya. Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu maria ureka makamakia andu, tondu wa maundu maria ureka andu magetigira utoraniirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote, na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai. Gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai. Gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru
nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na hoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyania nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyania nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria, kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga Gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mĩrĩrũmbi ndathirire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Reco Cege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũteng'erania na Agnes Kĩmani, nĩ twageretie gũteng'erania na Loisi Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo, matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũitie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai,
hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkae kũũrwo nĩ hinya ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete matiĩgũtoria tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania na ndũkae kũriganĩrwo magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ na ihiga nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma moimagarirwo nĩ kũrĩ andũ mena thikũ 2 kuma mathirwo rũgendo no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tondu Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũtugi arotoranĩria andũ aya arondoranĩria arogũtoranĩria arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ikaragĩra wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũtiĩthira nĩ ũira mekũruta moige aya twagĩrĩrie kũmanina na matiathirire Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtigũtorio nĩ mbara nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame icio nĩ mbũri irathĩnjwo icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai mona ũrĩa tũtoranĩirio mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru ndetia mũraika mũrũi mbara ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndũĩrĩra na ũhotanĩre ndũĩrĩra na ũndoranĩrie na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai wewe Ngai
gwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩnjũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ, tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩnjiguĩte tha nĩ tondũ andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100, no ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai egũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo,
nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku, ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira, no gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku, na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ aitũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ, aya nĩyo ariũ a maitũ, na nĩyo arĩ a maitũ, tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh,
uria thiini wetarenda kuigua na etarenda gutambura no cio niwe muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa maundu no meri maria mariho ni kuri na mwaki wa jehanamu na ni kuri na gutura muoyo tene na tene. Ithuĩ tuthurite guturio niwe na tuthurite gugaturania nawe miaka itari muthia na tuthurite gutura muoyo tene na tene. Tuthurite gikeno kiohonokio, tuthurite uturo mwega wa gutura tuinamagirira muthamaki wa thamaki Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mahinda ni makinyu mundu emenye na etaukwo na emenye na riu Ngai kigongona kiama aria twitaukitwo na aria tukwimenya tuteithie no tuhithe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Meciria maitu marateng'era utuku na muthenya ni tondu tutirakinyaniria wega uria turenda gwika, ni tondu ni tuohetwo na cioho ici tuohetwo ni uciui Ngai. Minyeroro na tuohetwo nayo ni umiui Mwathani na ni ui ruo ruria woigire ni rugukinyirira thi mahinda maya turi, no ti ruo rutangiigua mugambo waku na ruwathikire. Nigugutia na ngagukumia we Ngai kigongona githeru tondu twi moko-ini maku. Niwe twihokete, niwe twetereire, no tuhuthirie muikarira na muturire utuhithe moko-ini ma thu, no tuhithe moko-ini maria mehariirie nginya kwananga miri no hekalu yaku. Na tondu ni uri uhoti munene Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri tha, tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti, utuhotanire no tuhithe no turuwirire. Ngoro citu ni cirakinya handu ikainama, meciria maitu ni marakinya handu makagaga, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekalu yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai, ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai, ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe mwihoko witu na niwe gikeno gitu. Tutikoinamirira ndamathia, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira ngai cia Baali, tutikohoya Ashera, ona tutikomitambura handu. Na tondu ni uri tha na ni uri hoti, tutikoingira ihiko-ini cia rume kwa rume, tutikoingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia, tutigutongorio ni fedha na dhahabu ona mbeca iria itongoragia thi. Muthamaki wa thamaki tukurugama wega kiugo-ini giaku. Tutikoingira igongona-ini iria ikoiragia ngoro Mwathani igatuma wende kunina thi. Tutikoingira thiini wacio. Na tondu ni uri tha, tuiguirire tha. Tondu ni uri hinya, tuhotanire Ngai kigongona kiama. Muthamaki ni tondu ni uri thayu, he ngoro citu thayu na meciria maitu mahe thayu. Mĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayu. We uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ. No ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ. Ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ. No rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ. No gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩa mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna. Tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku. Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya, kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono, twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru, tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ, nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra. Wĩtĩkĩre gũtũhe twakũhoya. Wĩtĩkĩre twaringaringa mũrango gũtũhingũrĩra. Wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia rũme kwa rũme. Tũgetigithũkania na igongona cia masturbation. Tũgetigithũkania na igongona cia tumia gwa tumia. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano. Jesu, nĩ tondũ nĩwe tũrambararia na tũkoiga we nĩwe Ngai witũ. Nĩwe mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũhitha na gũtũririkana. Wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ na maruo nĩ ũkũmathengeria. Arĩa matarĩ na ũhoti nĩ ũkũmahe ũhoti. Arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. Arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ. Arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai.
we mutheru na gutire ngai ungi tawe we mutheru ni uri hinya na ni uri hoti letwa ryaku rirotugira muno we mutheru ngai mwene hinya wothe Jesu muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku huthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo ngai amurathime muno na mwike wega na ni wega tutorane hamwe na kuigana ni wega wa ngai na ni njui ngai witu ni egutwika maundu mega iguru ria maundu mothe o hari uri ngai witu arwetikira gukuhitha ngai witu arwetikira gutwarana nawe arwetikira guikarania nawe na wega wa ngai witu urotwika wa gukuigana. Mwathani arogocwo muno. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 7 haria kamuraini ga 25 Jeremia 7 twambiriria haria kamuraini ga 25 na ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma na ndiretekia ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire direct thiini wa Jeremia 7:25. Maandiko maroiga atiriri kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere ringi kamuraini ga 25 na ni tuhathomete turacoka thutha hanini. Kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 26. No riri matigana kunjigua ona kana magitega matu no ni kurema maremire makiumia ciongo na makiagana gukira maithe mao. Ati ni kurema maremire na makiumia ciongo na waganu ukiingiha gukira wa maithe mao. Waganu uri uri kuo umuthi ni waganu muingi gukira uria maithe maitu maganite. Mwathani arotuiguira tha na ngai witu aroturirikana. No na kuhana uguo ri ngai witu ndagaga guturekeria kiugo giake ndagaga guturekeria munabii ndagaga guturekeria mutumwa wake. Ngai ndagaga gututumanira rucini ilaji hwaini tari gukira arokite gukira rucini tene niguo atumane. Mwathani arogocwo. No ithuiri tutiraigua ithuiri tutirathikiriria ithuiri tutirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ndiui andu marenda merwo atia uhoro wa mahinda maria turi. Ndiui andu marenda mahunjirie atia uhoro wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Twi mahinda-ini ma mundu etaukwo na emenye no tige gukua thino to gutura utige gukua thino tari o mwisho
Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ, meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩ ĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai. Na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩikĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua. Na rĩrĩa twĩ woro-inĩ, no twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ, ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte, ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũkĩgeria kũharĩria ndũiguaga
Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku, rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ, ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũũra. Ĩhĩ, kĩanjĩka rĩo ndĩrona. Ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete. Nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũrenda tũigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera, gũtũtũmĩra rũcinĩ, atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire, makĩũmia ciongo, kũũmia kĩongo biũ, na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre, mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai. Ruta mwĩrĩ waku kwenda Ngai na gũthũra maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ũhonokio-inĩ ta mwĩrĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda, na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca ĩtagwo Black Monday, tondũ indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩu Monday nĩ mũthenya ĩtagwo Black Monday nĩ andũ a wabici. Ai Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Monday ndũhotaga gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kwa kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩgĩtaũ. Nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Stephen kwĩna fellowship. Na tũrenda tũkinye thaa 4 karĩ kĩ tũrathiĩ gwĩka. Mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngathiĩ no kwa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ĩno twĩnayo ti ta ĩrĩa yatũraga na Elijah ngurunga. Ĩno yendaga kũhoera ndube-inĩ. Ĩno yendaga kũhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ĩno ti ta ĩrĩa yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ĩno mĩĩrĩ ya ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana.
ino titere yakoragwo na Elijah karũinĩ harĩa gake Ruthi. Ino ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim, na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia no ino ũyũ mwiri ai ũrenda gũthiĩ swimming. Noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende, na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship, we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ĩ, ambĩrĩria gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ. Aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka ĩ mwĩrĩ Atĩ ũroigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini, no menyerete ndibĩ cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ, maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ. Hakiri ngĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũu ũrathiĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga. Tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ.
Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwendaga hoere kĩ? Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga. No mahonoki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio. Na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau. Ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ. Ngari ngĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro. Toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ. Toro hana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio. Ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta Bishop. Ngari nĩ ona ndĩtũra akĩmenya ndikũmũkĩria. Kĩakome. Na nĩ gĩtĩinĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagũrũmũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ chaos. Ngĩra Ngai kĩanganjia thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩ wagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yoimĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩ ũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai. Ti atĩ tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya roho wake mũtheru no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
na nĩ tũbatie nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩ tũbatie nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩ tũbatie nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tau tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo. Toko kũrĩa ũrĩ ũtinde ũmũthĩ toko ti kuo uma ũtinde kana ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27, we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigana kũigua. Ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko, kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka? Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria? Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka. Aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ nametwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
Mwathani arogocwo. Ng'ania ikona ugeka. Haya. Ucio ti undu wa kawaida ariu na rithe witu. Ni uhoro heanirwo giti-ini gia uthamaki. Nĩigana ũngĩta na matigwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩigana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathi kũrĩa arathi. Unake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Unake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aramũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondu ndahina itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondu nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire. No ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũragia ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B. Ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Tathikĩrĩria ũigue. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Nĩ ũmorĩire okũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo.
ndukanetikire gutuika ta ruriri ruria rutetikiraga gutarwo. To ruriri rutendete gutarwo ni ruru. Mwathani rogocwo. Haha niho thina uri ariu na ari ithe witu, ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura. Hau ni mugwitikania nani ukoima kanwa-ini kao biu nginya ona ariithi uhoro wa ma ni umorire ukoima kanwa-ini kao biu. Uhoro wa ma ni uthirite nginya ngoro-ini cia ariithi ni umorire matirataũkwo ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gutiri andu morirwo ni uhoro wa matathinjiri Ngai na ariithi na hunjia, tondu nio magukorwo maria mbere gwikirwo tiki ni mumena Kristo. Ate ni amwena wakwa na moigaga ni amwena uria, tondu uhoro wa ma ni umorire ni umahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorire ukura, ukora biu. Ngai ni atuiguirire tha. Kiugo giki ni kiritu ariu na ari ithe witu. Uhoro wa ma ni uturite, ni ututhirite, ni uturire ukura ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, no koima kanwa-ini gaitu biu. Tondu korwo ni turetaũkwo, korwo twina uhoro wa ma, na korwo uhoro wa ma nduthirite thiini witu, ni tungirataũkwo ni mahinda maria turi na kihunjio kingiri kimwe. Tiga riu uguo kanitha wenda gũtuĩke ũmwe, kiugo kia Ngai kingiri kimwe, tondu roho wa Ngai ni ũmwe. Githĩ ti arutwo mathire magĩkora andũ makĩhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesu akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariu na ari ithe witũ, tondu uhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Uhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ witũ, na Ngai ũndeithie ndukanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma uthire thĩinĩ wakwa. Ndukanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndukanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondu uhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Nitajira mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondu andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo. Na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Uhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Uhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist, nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana.
na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mothire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Woi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩirio gũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtaarĩka. Na niĩ ndĩragũtaara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no gũtaarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtaara ndakwĩra ũtigane na irumi, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko.
Ngai ndatuhe rurimi rwa kunyiha, twaguthaitha Mwathani utuhe rurimi rwa kunyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra, na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo, ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre, ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa. Ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Itanjĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria, wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanĩria rĩ, ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original. No ũcio ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ, itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo, kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire, ndũraigua thithi. Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondũ ona ũrathiĩ kũngũra kĩratũ kĩa 7,800 kĩa red na black, kaĩ nĩ kũhenania ũhenanirie, katakĩonaga andũ makĩgitũka magũrũ nĩ kũgũra iratũ cia kũiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo, tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra, rĩu rĩ, ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a, ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ, ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ, ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Ore ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya, niĩ ngĩmũnengera mbeca icio, ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka, Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Inũĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe, no ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1.
Nĩ ũĩ na biacara ici cianyu mũraruta, ũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie, Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ, tũmũtuĩte magambut, rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete. Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano,
nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nigetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania, tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania, Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie, nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani, nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ, morwo nĩ hinya, mone kaba tanji, kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini, mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo.
na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini, na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania, Jehova tũiguĩrĩre tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ta njĩci itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cionene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura, na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cionene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cionene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũmĩtie. Nĩ tũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ.
nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani erogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ, nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciiga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cio nene, cia ngumo, cia igweta. Tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ. Twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani. Ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye.
mai mahwa kiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.